Kiuria kia mbere, do you love sex? Yes. Oh God, guy kiu nikio kiuthu muno. Yes. I love good sex. I love not sex. Not only sex. Good sex. Yes, to take care ya ninyendete sex. Cool music. Sometimes imo ndikagira rwimbo. Na ndiramenya kuina. Ngai na kungikayaga na ni njugaga mbu muno. Ninyendete kuga mbu. Gitwarithia ngari ndi highway ni ndengerete. Ingaga ici ciothe ngauga mbu. Yes. Eka tondiraga na uyu ngai. Haya. Ninyendete. Ukaiga mbu. Yes. Nikurira nigukena ika nigwika atia. Ikunyiha ngugi. God is so good. Ikunyiha mbere ya Ngai. God is so good and he has done. Adora muthakaga na Ngai nimuritagia uru muno. Because God is so faithful. Andwite kindu, andwite mundu wa guteka. Ndiakena ni kuona ukirira na mwathani ndegitu. Kawigire ni ukandeithia thimu yakwa haha ndiroreire maundu. Nindakugeithia murori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabarira itu ya muthenya wa umuthi nijitagwo Ngugi wa Karanja MC Mubui wa Mbari ya Marigo. By the way, Merry Christmas and a Happy New Year which is coming. Ndimehoko wakwa ati nari na Christmas njega na kundu kuria guothe urathire maundu maku ni maragirire and enjoy, you are still enjoying your sikuku na maundu maku ni mathiite na mbere gukorwo makigacira. Ngakugeithia ro ringi na ngakwamukira muthenya umuthi no tabarira itu ya muthenya umuthi na ngakena muno ni tondu wa mwathani atuteithirie twige na Christmas njega na tura enjoy maisha na maundu mothe marakorwo me mega. Ngai akurathime na we ni tondu uria na mbere gukorwo gitunyita mbaru na kurugama hamwe na ithuĩ kweana indo ciaku nĩ tukorwo tukihutia mitũrĩre andũ ingĩ mũno tũrakũngĩoteteka na ũrĩa twendete na njĩra ya mwanya. Ngatho icio nĩ kuma ngoro-inĩ yakwa gĩtina ngamũcokeria ngatho cia mwanya mũno. Ũmũthĩ is a very special day because we have a very special guest with us na nĩ ũmwe witũ arĩa tũkorwo twĩnao thĩinĩ wa channel ĩno. Tomorrow it is a birthday yake. Guess who is that? Nitukumumenya. Agakora celebrate birthday yake muthenya wa rucio. Akoretwo umithio munene muno kuri ithuĩ, akoragwo agatuthomithia maundu tugathoma tukamuthikiriria gatukenia na tukahota tuki enjoy na njira ya mwanya muno. No nĩ ngwenda mbere ndĩmũnyitĩte ũgeni twĩnake muthenya wa umuthi. Umenye wa mbere nyambe nguhe kuru ũrĩa akoragwo ahana. Ndohaga njuĩrĩ na rĩrĩa ohaga imwe ta cia gũrũkindi. Masuire we bakoragwo ati madreads uguo we ni athekaga muno na ni akorwo na gathogo kanini kiasi uguo na rimwe ni kidiva. I know by that time no ambite gwiciria no. Guess who is that? Tata wa Utamus, it is birthday yake muthenya wa rucio. Gakunyita ugeni nigetha tukorwo tukimunyita ugeni tuigue maundu maria tukuhariririe. Karibu sana. Thank you so much, asante sana. Now we have her in the show. Kai kogo. Na ndarigani no gukwira enja njuĩrĩ ikahana tarĩ rori mutwe. Kira gĩcuĩrĩ ũguo ciĩtagwo ate madreads maria kũngĩthire mũgĩcagi oni mũgũrũki. Afu enjete nuthu nĩ njohe ndũramenyania. Ndũngĩmenya ndũkuo wewe hetwo kararĩ kĩkĩtwo. Mũtumia werire mũriũ we ucio ndũngĩhikia uyu no akũhũrage aro ya mwĩrĩ. Yes, how are you? Mama You know ndako describe na andũ a gũkũ thĩ no ĩrĩ kwĩna maũndũ maria personal na kwĩna maũndũ maria mũingĩ no andũ rĩ thĩinĩ wa Psalm 16 rĩ First Samuel chapter 16 rĩ Daudi igire atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ gwĩtwo Samuel athiĩte kwanĩti Daudi rĩ akiuga Eliabu nĩwe. Ngai akiuga atĩrĩrĩ andũ a gũkũ thĩ maroraga mũndũ kũringana na ũrĩa ahana no niĩ Ngai ndoraga ngoro ya mundu. So maundu macio mothe ndakugweta ni maũthĩ marĩa andũ monaga na ũrĩa mangĩkũhota ku describe atĩ ũngĩhota anti wa utama bottom rĩ ni man you know all those things no tukionaga tukĩrĩ oro gũkũ na mũtirĩ itumu na tũtirĩ itumu na no mũkĩonaga no tukionaga you know na mũcokeria Ngai ngatho hena mũndũ ngia kĩki kĩrĩa kĩaganu rangi manjira majitaga na thenya. So description nĩ nyingĩ mũno. Say hi to us. Wow, wa mbere nginya ndĩraigua ucio nĩ mũthenya waku. Tomorrow is your day. Oh my god. Ureka tainya oh my god. Merry Christmas. Ndirehoka thigũkũ yaku nĩ ĩkoretwo ĩ njega ta ĩrĩa yakwa ta ũrĩa ĩkoretwo yakwa ĩ njega ya kũhorera. Njĩtagwo Carol your health coach na nĩ wabatithirie we ũkĩnjĩta tata waku wa mũrĩo na ngoragwo show-inĩ ĩno ya Ngugi wa MC
ngugi wa karanja MC TV ngoragwo ngithomithia maundu ma sexual and reproductive health na rũthiomi rwitũ rwa Gĩkũyũ. Hau niho ndatwĩkĩire ndĩ mwaganu na no sawa nĩ ndetĩkĩrire tondũ mwarimũ na kĩrĩra nĩ hũra thoni. Ona maandĩko maigaga atĩrĩrĩ, no one is holy, so ithuothe tũrĩaganu. Na nĩngĩokire gũkũ tondũ nĩ ndakorwo gũkũ ndakorererwo ũguo na kaharia njĩra atĩ hana gĩtumia gĩtongu njĩkĩrĩte ũguo ndĩ mũtongu akenio harĩ akenio na mũbuto ingĩraiga wewe uko Felice. Oh, you know, can you describe to who is Carol? Carol ũrĩa andũ matoĩ, who is Carol? Carol ng'ang'a, Carol Nyambura no. Nyambura rĩ nĩ kairĩtu gatendete ũru. Niĩ ndiendete ũru nguge na ndiendete kũhĩtĩria mũndũ, tiga ndĩkorire nĩ ndahĩtia. Ndiendete kũhĩtĩria mũndũ. Kĩndũ kĩmwe no korwo toĩ ndĩ mũrĩri mũno, nĩ ndĩraga mũno. Ndĩraga ndĩ mũkenu. Arĩa na maitho ndikurora thiĩ ndĩraga na maitho mũno, ndĩ mũkenu nĩ ndĩraga. Ndarakara piũ, rĩrĩa ndakarĩte piũ nĩ ndĩraga. Rĩrĩa ndĩra miss mũndũ nĩ ndĩraga, tondũ ndakũmiss nĩ ndĩraga. Twĩke atĩa? Twĩke show. Yani andũ aingĩ matiũĩ nĩ ndĩraga mũno. Carol nĩ athũire na nĩ ndĩtigĩrĩte na guoya mũingĩ mũno, nĩ ndĩtigĩrĩte stress. Tiga cingorire niĩ ndĩcionaga ciũkĩte o ngarora na gũkũ ngora, niĩ nĩ ndĩtigĩrĩte piũ stress tondũ ndanacirĩa na nĩ ndĩtigĩrĩte na nĩ thũire na nĩ nyaraire thĩna na ti thĩna wa mbeca, wa meciria. Ningĩkarania nawe nyone meciria maku tutire wena thĩna, nĩ ngeragia kũ lift, and that's also something else. Mũndũ wothe ũgeraga moko-inĩ makwa angĩkorwo ndĩ na ũhoti wa gũkwambararia kana wa gũgũtwara gĩkĩro kĩu kĩngĩ nĩ ngeragia harĩa ngũhota. Harĩa harema ndihotaga na ndiũĩ kwĩringĩrĩria. Carol nĩ atĩ ũngĩtoĩ nĩ nyendete mũno company yakwa niĩ mwene. I love my andũ aingĩ meciagia niĩ ndĩ extrovert, andũ arĩa maragia mũno, andũ arĩa no outdoors, niĩ ndĩ extrovert. Ndĩ gatagatĩ ka introvert na extrovert. Koguo I find peace within. Okay. So andũ aingĩ meciagia ndũranjaragia kana ndũrathekaga, it's okay. Nĩ nyendeke gũtheka na nĩ njaragia, no njaragia na andũ arĩa ndaigua ndĩ comfortable nao. Okay. Ndĩrakũria 27 questions. Ũgacicokia o ũrĩa cibariĩ. Kĩũria kĩa mbere, do you love sex? Yes. Oh God, guy, kĩu nĩkĩo kĩhũthũ mũno. Yes. I love good sex. I love sex, not only sex. Good sex. Niĩ tũtiĩkĩrĩa nĩ nyendete sex. Kĩũria kĩu kĩngĩ nĩ atĩrĩrĩ, Carol, have you ever been heartbroken? Oh yes. How was the heartbreak? Oh God, yes, I have been. Guy, ngoro yakwa nĩ yana mumuthũke kamumuthũrwo na ti rĩmwe na ti merĩ ona ti matatũ. Describe one of it. Even if you're not going to mention the one who had broken you, how was it? One of my biggest weakness, which is also a strength, nĩ atĩ niĩ nyendaga na ngoro yakwa yothe na ndiĩtigagĩria kĩndũ na ndiũĩ gũkorwo ndĩ gatagatĩ. Niĩ ndiũĩ gũkũnengera ũndũ nuthu ũrĩa wonaga tũgĩka show ngoragwo fully here. So ũguo nĩguo heanaga wendo, nĩ njĩtĩkĩte no nyendete wendo na nĩ nyendete kwendwo na nĩ nyendanĩte na nĩ nyendanaga. No nĩ heartbreak iria ngereire nĩ tondũ ndaneheana na ndĩheanaga na ndĩrutagĩra mwĩrĩ na thakame. Heartbreak is painful. Nĩ ũrageria gũkomoka hahũka ũguo tondũ wa mbere I also trust. Niĩ trustaga very easily. I'm learning na ndĩrenda kũhoya Ngai ndakandeithie njenjie nduĩke mũndũ ũngĩ ũrĩa itarĩ atĩ tondũ ũrĩa heartbroken. So ndĩrahoya Ngai akandeithia ngahota kũrekereria. No nĩ ũndũ wa strength ĩyo niĩ nĩ hotaga kũrekia na ihenya. Niĩ ukiniacha, imagine na chikanga ama nikikuacha, I give you my all na nĩndehera ngĩhagĩra na ngoro yakwa yothe. So it was very painful. It has been painful. What happened? And it's still painful? No. Luckily, Ngai nĩ andeithagia ngahonia ironda tondũ nĩ ndiũĩ kũiga grudges. Tiga ũigire grudge na niĩ, nĩ tarĩu I am a friend to my exes arĩa marenda. No ti aingĩ ũguo. Exes yacio karĩ kĩbaũ Ngai wa igũrũ. Arĩ ũtũndiraga nake kahari. Arayo ngĩndĩrahũrĩire thimũ mũthenya ũngĩ ndaroĩ namba ĩno yakwa. Ngĩona ndahũra ndoire to he ũndũ twaragia nake he kĩndũ ndendaga.
ndamu text ngimwira ni akihura immediately ngimuria na niki wahura niki ukuraga kweka ndikwenda kuya ngwiciragia ni ihundira haro kayo ndiraga na that is how free we are with him nitwaragia but we have our boundaries mutingitamurana ona ndingihota ni ndehera hau ni ndehera ndingihota and we are good friends so ndigaga grudge tiga ndire wewe ige grudge akotora akirindu nayo igwe ni ukwenda kuiga ni ndiga the way private time yaku ikaga atia ni nyendete guthoma muno ni nyendete guthoma ni nyendete kuina ndi njaga Ngai ndokururire hau na Ngai amenya uria gwika na ithui we bafu rona ndaigite muhiki kira githia ndore githia bafu gikaringa ndore twa no kire tukiuga ni healthy ni ndikire natural path koguo ndi natural ri kindu kire natural ni kiguikara tari nguo so ukaina ta urekereria weta thiugerie by the thiugerie wona ya ukuigua wega wa relax ni ata ni kire ndi wika wanjuria ndi wika macio njika ndi wika tiguo and then of course ni nyendete cool music sometimes imwe njikagira rwimbo runene na ndiramenya kuina ngaina kungikayaga na ni njugaga mbu muno ni nyendete kuga mbu gitwarithia ngari ndi highway ni ndengerete ingaga ici ciothe ngauga mbu yes ikaito ndiraga na uyu Ngai haya nyendete ukaiga mbu tondu ndonaga ati ni no thie hambe muti iguru njuge mbu njoke haruruke ngire lini okay ni undu uriku muno wana gutura muno thiini wa utoro-ini waku kindu kire watunganie nakio kiona giki this is too much for me kudura I think one of the most painful itanamenya ku deal nayo ni riria ndanerutira mwiri na thakame na ngoro na meciria ku lift mundu kana kumuoya kumuruta gikiro giki agacoka o ucio mundu akagaruruka akajia ukuruma na kuigirira igenyo tangihota ukaigwa igenyo ukaigwa maundu we maku na nduri ona we igenyo ikuigirirwo ikigenyo ni kidurite muno but I'm learning how to deal with that oni jokete ngamenya ti andu othe makoragwo na meciria maria ngoragwo na What is the most exciting thing in your life? Exciting Ngai na niguo ci nyingi say exciting just choose one or two. Wow ngiambiriria gukorwo ngirera mwana wakwa ni kuheaga excitement every day so that is an ongoing thing ngimo observe agatuika mutumia agathie uguo ndiramwona agikura but exciting negenaga hindira ndona ningoretwo ngikena ndona andu aingi magiuka thutha wakwa when I mentor people ngona matuika successful ngamutwara gikiro kiu kingi agathie akandiga agathie and every now and then I know ndaturire njira ya mundu ucio so I have so many people me thutha wakwa aria majitaga mam na imwe ti mam cia kinyururi ni mam ni tondu ni ndwaranite nao ikinya kuma ringi methe makoya kana ringi arari mukwamu handu ngakwamura agathie acoka agathie ngamuonaga kuria agithie na mbere yes wanakorwo wina cancer hindi ria werirwo wina cancer how did you receive that God. Ikoragwo iriri very confusing feeling ndungihota gutariria ngugiona ingicaria kiugo kiria kingitariria wa mbere ni uraigua guoya we mumaku nduramenya cancer umire ku wa kere urarigwa atiri urerwa ati cervical cancer yani it is so confusing for me. I think I was numb mwaka wa 2013 wothe ndari numb watuka kigege wadi ndari gizombi wonaga you are next ni ndari sure ni guthie of course we roritwa cancer gutiro ndungi wonaga you are done ni ndona andu magikena ngarigo marakenio niki kana mararia makaria ni ndiciragia ni ngatuika o muranyo no mothe ndiciritie so ndiciragia ngutura in that sadness ugiaga very deep down it is a very sad place yes waigwire ta hindi ria waigwire nyongo yaku ni kurutwo ndaregire hakuhi wiki 3 ni ndaregete na ndaregete gwikwo kimo ndaregete gwikwo radio ndaregete kurutwo nyungu ndaregete mothe maminwe wanjirire riu no maka witikire umwe wa macio mothe tondu uma ni ati wi murwaru so akondo gugitikira akinjira akondo gugitikira no gugikwo kindigire mwana ngirere au ni hondetikire but it was painful ndigukuhenia ati ni undu wari umwe ndaninire hakuhi miaka 3 ingigetikia fiu nyungu yo ni yathi ni ndaneka nginya ultrasound ndikitie kurora kana fiu noko ni hariukire itekwenda ndietikagia hindi iyo but it wasn't a simple journey ti undu muhuthu nyongo ya ruto ri mwaki wa sex no athirire kana uri okuo urona atia
togo kiuria ni ndina woni wakwa but we want from the we ni ndamenya ni gwakana gwaki kiu mundu ni okenyoneka andu ni ngumucoka that one yes riu rim niki gatumire wende you know urariria uhoro wigie sex not many people magenda kwariria weciria ate wambiririe uhoro wa sex kwariria uhoro wa sex ya kama katini ndacagurire ni wacagurwo ni gucagurwo ndacagurirwo tini ndacagurire wa mbere ngai okire ngai atumirire mundu ungi murata wakwa muguru kiwitagwo ngugi wa Karanja MC akimurehe wakwa njacha kwanja okire nginya gwakwa njacha hapo okite gwika ati story ya kwa ngai agikwira so ni tini ndecagurire ona tutiamenyire uri ndeto ino yanjirie ni ngai wa murite undu ucio. So you are a woman in a mission? Yes, I am a woman on a mission and ti wira wakwa ndutaga mugo mona ngeria tini njaragia. Do you know ni ndirakwirire he show ni ndiragira show imwe maita ta matatu kana mana kana matano ngaigwa ta itari ho nginya ngarigwo ngairiwo gyo waumire ku tini njaragia ni tini njaragia ni ni gwitwo ni gucagurwo ndacagurirwo uguo ciugo iria wonaga ngiuga tini njugaga ni njoyaga ibuku guthoma ngekora ndahinguria page ya undu uria ngubatarite kuga rimwe tutikoragwo na nginya ci anja ya uria turoka ku discuss tukahoya ngai agatuhe ino kaya ya G-spot tu na kuria makorofia ini ngai agikwira G-spot tukiringa tugithie so tini njikaga uguo ni kuoyo ndoirwo na ona ni mwene ndari in shock to ndariga ngai nawe ngai wakituma riu ngithie ngari uhoro wa sex andu mekungua atia ni nda struggle muno actually meri ya mbere ni kuria family itu mekungua atia mamu wanyu na ari muthe ona tiga mami ndamakagia muno to mami ni best yakwa muno tamuthe ona muthe okay na muthe witu by the ni anjuririe muthenya umwe tuciakijuria triri aikarite wakite na ruto ndeigire itagwo tata wa murio niki my brother athekire agwagathi ngimwira riu no na ku mitandao ine wethi tondu ndemyendaga kesho yaku we ndamwirire thi arore metha ya kagoni kuni kuthomithia no ngũciria kinjuria nionete no ni initially ndambite kugia guoya no ngai ni aheire ucambo na mwana wakwa ndamuikaririe thi ona thaici nitwaraga ngamuria how do you feel uiguaga atia ukimenya tondu nginya thukuru kwao kuria riri andu ni mamenyire ndu ona andu wingi ni mafuataga kanjira mamu najua mafasi dakinya kuria ndi arimu wao ni members ya ngugi wa Karanja MC TV soja mundu wothe so ngimuria uiguaga atia ngeri uhoro wa sex akijira mama I don't have a problem tondu ni nake ni twaragia uhoro wa sex na ni mwana wakwa sex talk twanjirie kwaria nake kuma tene tihindi ndiranjia so maundu maria ugaga na mutumia uria nyendete maria etagwo te mutumia uria waka ore ndirakwiraga uthomithagia uhoro wa teenagers na uhoro wa sex education Catherine Karira so ni mwana wakwa twaragia nake ugo so initially ndetigiraga andu aitu ningi ni ndetigagira riu andu mekuga atia but ni tondu tini ndeitire ngai niwe wamenyire uria mukuga riu mwaugire mugitiga mugikira mugikinya handu riu mukiona sawa one day ni wecirige ni ugakorwo wi handu ta hau asa adi ndese na ndatwire ndihithite kamera miaka we ni urandutire ni ndatwire hithite uthio wakwa kuma gwi kamera tondu ndetigagira muno na ndigukuhenia akorwo he kindu kimwe struggle nakio ni gukorwo ngimenyeka uthio uyu wakwa ukimenyeka ni mundu wothe na ndirakwire ndingehitha ndungiruma kanyamu waku ndingiruma ndingithie handu ndungirirwo handu hothe ndatwire nditigirite uguo atiko nginya maundu serious ndio maundu serious ni ndatwire nditigirite uhoro ucio muno no ria ngai ekire ni ndiwe na nginya tha icio na ndigwiciria ona ndia imagine number 2 ni YouTube ndatwire ndimihuthitie reke ngwire mkaba ngwiraga ma ndiciragia YouTube ni iroragirwo uguo wothe ona ngitikira show ici ndeciragia YouTube atakire TV ngai kaba TV uningi so no ndikana na twaruire nawe muno okay ndita show kwifanga ngarega guka tondu ndetigagira ngari guka riu thio wakwa riu tha ici riu guti undu ingika na tondu uti kindu ndirahitha riu ndiramakana ngai ucio niwe unyumbite agathia thondekete uguo ndi kindu ndirehithanie so ndicenjetie nguo ciakwa ndicenjetie kuria njikaraga ndicenjetie undu ana ate njikaraga uguo where do you get your strength from God ni de mundu twendu na ngai muno na ndimuhoi na njihokete ngai ucio niwe ndihokete mwihoko wakwa wothe kindu giakwa giothe kiumaga kwi ngai even my providence everything I am it's because of God yes
Okay. Rĩu kĩũria kĩu kĩngĩ kwenda gũkũria rĩ, you pray? Yes. Do you fast? Yes. Do you read the word of God? I love fasting. Yes, I read the word of God. It is my guide. It is my everything. How do you come up with some of the topics maũndũ marĩa twaragĩrĩria rĩ? How do you come with such? Twĩndũgũ mũno na Roho Mũtheru. Na koguo Roho Mũtheru niwe ũnjathaga na niĩ ndĩ mwathĩki wa Roho Mũtheru. Koguo niwe ũnjĩraga. And we are friends. I am so good friends. Like I honor Holy Spirit. Niĩ nĩ kũmũhoya ndamũhoire. Iheo ici ugaga ũheanaga he. Ngĩmũhoyagia faith. I remember I fasted for 7 days. Ngĩmwĩra ndakũhoya uhe wĩtĩkio. Na ndakwĩra ũngĩkana hoya he who much is given much is expected. Nĩ hetwo iheo niĩ wĩtĩkio wakwa. Anyone who lives with me ti kũgana kana kĩ. Roho Mũtheru nĩ aheire kĩheo kĩa wĩtĩkio. Ngĩmũhoya wisdom. Nĩakĩhe. Gũtirĩ kĩndũ ndĩmũhoyaga akanyima. Koguo niĩ nĩ kũhoya hoete na Roho Mũtheru niwe ũnjĩraga ũrĩa nguga. Rĩmwe ndimenyaga marĩa ndoiga niĩ. That is the Holy Spirit of God. Ndakwĩrire ndĩroragĩra show citũ ngarigwo rĩu ndĩreciria atĩ ũguo. Mũndũ wanoka semina yakwa nĩ njaragia mathaa 4 kana 5 itekũrora ibuku ona rĩmwe na nginya ngĩthiĩ semina ndibangaga ũndũ. Ndĩraga mũirĩtu ũngĩ manjĩtire semina ya YCA Kiambu Dinari. Na ngĩkinya ndiarĩ na content. Ngira Roho Mũtheru speak. Ndamaheire tũrũgano and everyone was so inspired. Tũrũgano twakwa. So tini njĩkaga ũguo nĩ Ngai. Okay, rĩu 2022 has been a near. Mwaka wa 2022 gũtwarithĩtie atĩa? Irarĩ ũũ. 2022 irarĩ ũũ. I've had my worst moments in 2022. I have had the best moments in 2022. I have raised a beautiful family in 2022 and I have lost a beautiful family in 2022. Ngiaka ofisi thaka ĩgĩthira o 2022. Ofisi ĩkĩhudumĩra andũ, ofisi twathiaga tũgakoma thĩ floor-inĩ tũkahoya tũnyihĩte ĩkĩeherio. Ngĩoya andũ maigana na erĩ atatũ amwe mahoneire moko-inĩ makwa ũhoni tangĩhota gũtarĩria ũrĩa ũhanĩkĩte. Kwĩna andũ maragĩire ciana through ũtari wakwa, angĩ mareriragĩria kũ lose weight na angĩ nao mararwarire through kwaga gwĩka ũrĩa ndauga kana nĩ tondũ wa gwĩciria nĩ agĩa stress nĩ ũndũ wa karo. At the same time nĩ nyonete ũyũ nĩguo mwaka ũrĩa struggle-ĩte naguo mũno kuona aciari akwa magĩthiĩ thĩ fiu ngathi nao thĩ tũkoyana ningĩ na my brother ũndũ ũyũ ũgĩthira ũngĩ ũgoka. But 2022 has been a blessing. Faith yakwa ĩrabuildirwo kĩũndũ kĩngĩ itangĩhota tondũ ndionete ndiaimaginĩte ndiecirĩtie ona ndiaimaginĩte last year ona ndiaimaginĩte nĩ tũgakinya ndiecirĩtie maũndũ marĩa mekĩkĩte. So nĩ ndĩranyihire 2022 na ndĩrambarario. Nĩ mawega na maũru marĩa marokire na marathiĩ. Lesson learned is trust in God. Trust and obey. Trust and obey. Trust and obey. Obedience is bigger than anything. Na obedience ĩruo. Rĩmwe nĩ ngoretwo ngĩtũmwo kũndũ nĩ Ngai kana ngaheo assignment ngacirega ngambia kũng'athia ndagĩa ngabundithio ũrĩa kwagĩrĩire. So for me, trust and obey. Trust. So ni nderekereirie Ngai. Hena mũrata wakwa ũkoragwo US ũnjĩraga one day at a time, but in everything you do, trust and obey. Na nĩ mwĩroreri witũ mũno mũrata witũ twendete mũno. Ngai amũrathime harĩa arĩ. What do you have for us in 2023? Tomorrow is your birthday. What do we expect? I'm still ona gũtirĩ kĩndũ nĩtamakandi na expectations. I'm just nĩndĩraigua ngoro yakwa ĩthuthĩke. Nĩ rwathuthĩka ngoro. Because I'm just like wow, mwathani nĩ wahe mwaka ũngĩ. Nĩ thengiũ. Wa mbere nĩ wathomithia gũkwenda na gũgũtungata na nĩ ũranyonirie atĩ no gũtunga. Niĩ nĩ ndambĩte gũkararia Ngai ngarigwo ũngĩnjĩra ngũtungatĩre atĩa ngeri ũhoro wa sex. Au hena Ngai na sex. Ngai na sex ndionaga ũrĩa ciokagĩra. No kumbe Ngai endaga twarie. Ndĩrakwĩrire hena andũ maraumire Canada. Thengiũ mũno Jennifer na mũthuri waku. Mũrauma Canada mũroka mũkĩrika office makĩmecirage tũkoragwo nayo office. Makĩnjĩra tuoka tukũmwĩra atĩ tũrutaga wĩra hamwe. Nĩ andũ mecirage tũtũra hamwe. Akĩnjĩra tuoka tukũmwĩra wĩra ũcio mũraruta nĩ ũrarũgamia mĩciĩ mĩingĩ mũno mũtigatige. Na mũthenya ũcio mangorire ndĩ down fiu ngiuga haya. Koguo Ngai atwĩtaga niĩ nawe ona tũkĩaragia sex no tũrũgamie mĩciĩ, you know. And at some point nĩ ndarũĩte na Ngai mũno kũmũrĩa ningĩ wanjĩta ngarĩrie mĩciĩ na niĩ ndĩ na mũciĩ na ona ndiendaga mũciĩ yani kai Ngai wĩ wa mathogothanio. But God has his own ways na niĩ nĩ nyihĩte. So 2023 niĩ ndĩenda gũikara nja-inĩ cia Jehova.
ndirireirie guikara nja-ini cia Jehova na gumutungata uria ekunyonia ndirireirie guthie gikiro kiu kingi ndirireirie kuona kambuni yakwa ni koretwo ikihutia miturire ya andu aingi muno products iria twina cio of course riu ni hindi ndiracaria ni hindi this season ya gucaria migunda iria virgin iria ikuhota kuhe kiria giothe tondu riu production no muhaka yabatire tondu demand ni yabatirite so ndiracaria migunda virgin of course unfortunately riu ndire office kugo 2023 I'm going migunda virgin tere tamuhiki ura kahari ethaga no yes, wethaga ni kuhoera hoyagirwo to increase production na maundu ta macio of course I'm really 2023 hopefully January igithira ni gukorwo na office nigetha andu moke matige ngoretwo ngikombora handu hatari very comfortable na ni hega muno ni haratunyitiriire na ndiracokire kumenya heavy katauri no mwene ni musaina ni etagwo ni muchinku riu ndirariga kuria ndutagire kuria ndithia ngakombora office ni thika tauni Badiracokire kumenya ati riu ndatuma mbeca ukona ritwa angandu John ngiuria mundu na kare ritwa ri ni andu ngira mwene guku ni musaina Dauga saina ni magikire nginya thika so ni ndireririthia kugia na office and of course I want na gitagwo na gikuyu no riu no mwene ni musaina that's our business biashara gutiri kundu tangiranira yes na 2023 no nyende kuma nja wa bururi mwira ndi no nyende guka ni kuria ruraya handu ha gutura guku Canada ni hoya nigetha riri utathiaga ugaga no nyina rugaga irio njega ndirenda guthie ni tondu wa ki kana ki ndirenda guthie ni tondu ngahinguke maitho na ngaigue na ngone na ngacoke ngathome na nyingi nyonane na inyue aria mukoretwo mugitutumira iheo aria mukoretwo mugitutumira message aria mutuhuragira thimu no nyende gutungana na inyue 2023 do I have any other expectation no what about nature's rejuvenating nature's beam of course nikienda uganidenda ko increase production ni this stage ya kwesaria ya virgin lands because I only do virgin lands production na gukorwo ndina office yakwa na gukorwo na production house that's all I can na gukura tondu ona rejuvenating nature's beam ni heaga andu nitoma misi meingi muno nunge itunguru I would also want to grow. It is tomorrow is your birthday. What do you have to say about it? Thank you God. Thank you God. Thank you to my friends. Thank you to people who have believed in me. Thank you to my enemies because you have pushed me to the next level. Thank you. Ni no gatho tuigiuga. Ni by the no jugire tu thank you. Thank you with family yakwa ni tondu wako ni by the my brothers and my parents and my aunties matiri madiga. And actually they always cheering me up. They are always there. My daughter, my family is exemption. It's just an exception family. Ngai soka kanya murira andu magathie makaiguo amwe me magoka ukaruta wira waku ugathie I appreciate you angikorwo no uikarite muturaini wakwa uri ona gitumi nginya muthenya ura wira waku ugathira so I appreciate aria mokaga na magaikara aria mokaga magaikara hanini magathie I appreciate everyone and I'm really truly thankful for the 38 years that God has given me. Uthiete guthie ni guthie na ni gucokia ngatho tondu ndanona gikuo na maitho uguo na Ngai ni aheire chance ingi anjigire guku kwina gitumi kingi so for me I'm just thank you kwi Ngai thank you kwi aria othe aigite muraini-ini na rothe ndunganite nao aria igutungana nao aria nao mathiaga he mundu mwe ndiri ndamenya no na ngikorwo ni atwirora of course ni njui ni atwiroragira he mundu o wakira post kana wekira Facebook kana wekira social media o kuria wekira ni aturumaga ona we thank you tondu mundu ucio ni atuma tuthie na mbere na ndi ndamenya kakoragwo twetereire uguo ugikira kana ngikira tukaru mundu ucio ndi uragia kakoro na bundles nyingi atia no mundu ifutirire hetwo ni ngoma ri akabati ririkie I'm just so thankful to God tondu Ngai ni anjikire na kwiyugithia ngugi God has done so much. We expect maudu 2023 aduite kindu itari ndeciria akaheithia gitio kuri andu iteciritie akandwara akahingurira mirango iteciritie ni kahingura ona ni wega kwira andu acio ringi mutumenaga ri we were not created for you. It is only you found yourself in a long place. Ngai akatuhura maithori akandua kindu itangihota guta akandua mundu Ngai ni agwikite wega. Thank God for that. Yes, we need to thank God for that. Ni Ngai ni akorutite muno.
Nĩ kũrĩra nĩ gũkena ĩka nĩ gwĩka atĩa? Ikunyiha ngugi. God is so good. Ikunyiha mbere ya Ngai. God is so good and he has done. Andũ arĩa mũthakaga na Ngai nĩ mũrĩkagia ũru mũno. Because God is so faithful. Andwĩte kĩndũ, andwĩte mũndũ wa gũtĩĩka. Ndiakena nĩ kuona ũkĩrĩra mwathani ithe witũ. Kaũigire nĩ ũkandeithia thimũ yakwa haha ndĩroreire maũndũ. Akahe favor. Yes, and people andũ matangĩakwendia nĩ makwendete. Andũ tangĩciĩ no maikare thĩ magũthikĩrĩria magũthikagĩrĩria. Ngathikĩrĩria nĩ andũ athomu kũngira, andũ matongu kũngira, andũ mekũraihu. Na agatũma manyende nĩ tondũ wa Ngai. So niĩ nĩ kũnyiha ndĩranyiha nĩ ũrĩa ekĩte. Akona niĩ o ũrĩa wanjĩrire atĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nĩ kũrĩ na vessels nyingĩ. Na imwe nĩ cia mbaũ, iria ingĩ nĩ cia rĩũmba. Na kũrĩ cia gold. Akahe gold. Akajiga handũ hatheru, handũ hathaka, ngerorerwo ngerirĩrio nĩ andũ aingĩ. Ega noru. I'm just so thankful. God is so good. Thank you, Ngai. I'm just so thankful. Ni ngoro yakwa tu ihurite tha, ihurite gĩkeno. Ihurite gĩkeno. Akahumba riri. Imagine mũndũ handũ akĩdiva. Kĩdiva kĩho. Na macuĩrĩ makwa itenjaga. Mamũtwe. Na kĩrĩa ndĩreyũria nĩ atĩrĩrĩ. Nĩ ũrĩraga ũkĩ have sex. Pastor suigire ati andaheire uyu mwathani wa arorire andu ati hindi ura have sex hindi ura itari ati ringi ikorwo agitucabirie tha heaven igakorwo yara. God is so awesome. Thank you. Na thank you Ngugi na Kahari ni tondu wa gutuika arata kwa tondu tu indi ndio ndirakirite mwanjaga ni munanjaragia na tuoka show hingo ciothe nyinuka ndi mundu mukenu. We are family. Thank you. Na family ni maruaga na rimwe makendana na ithi no turuaga rimwe na twacoka tukendana, but thank you for this platform. Ithi tukwenda ukone tukuhoyagira muno. Mothe ndikuhoya haha no ndiriinuka nigukuhoera. I'll pray for you. Yes. Thank you. Ngai akurathime, we wish you the best na Ngai yako 2023 uko ni mwaka wa Ngai gugutwara thiini wa gikiro tecirĩtie. Wone Ngai yako ku expand na gigutwara challenges icio ciothe tungarite nacio 2022 irotuika new stepping stone ya Ngai gugutwara kuria guothe ndagwa gutwara. Tondu Ngai ni mwihokeku. So we love you so much as a family. We appreciate you. Na maundu maria mothe tuthomithagia haha uguo ni tu practice aga na ni tukenaga muno mundu takinyite hau toka hari na nituramuhera 2023 ri Ngai agienda ni kwagĩrĩire ihinda rĩu no rĩkinye, so things will be okay. Yes. Happy birthday to you. Tomorrow you enjoy ngagwetha ngugurire sufa ĩmwe ya mai. So auntie is here, wish her a very happy birthday. Nĩ kwenda gifts? Of course. Mundu aiko ni ukenetio ni auntie, ngiko ni ukenagio ni auntie, na no wende kumutumira ka message ka happy birthday, no wende kumutumira ka gift. Ni kwina by the way ni matumagira gift mundu atwenda. Tatuhe namba yaku. Namba yakwa ni 0711 621563. 0711 621563 koragwo ya Safaricom, ya Airtel ni 0750 621563. That's beautiful. Yes. Thank you so much, and I know you have a very beautiful day tomorrow. Thank you. And we'll be together. Thank you. Thank you so much, asante. Ndĩrĩraga maingĩ no ndeka nginya wacenjio. Ndasejia. Ndinarĩra nĩ kĩeha, ndarĩra nĩ gũkena. Ndamenya wĩ mũkeni na nĩkĩo ndakũũria nĩ ũrĩraga. I'm happy. Thank you. Happy birthday to you tomorrow. Enjoy the day. Enjoy ngakoinĩra rũciũ twĩ nawe. Rũciũ nĩ ũragũrĩra mũcuba. Rũciũ kĩrũgakũrĩa mũcuba. Tomorrow we'll be together. Thank you. God bless you. This is Tata witũ nĩ atũra macio mothe. Tunampenda sana. God bless you so much. Thank you. No watu akurugia moko rugie thayo. Ma tuonane next year. Hero ucio alafu rĩu tuonane next year. Kamera ini tukonana next year. Oh no, akora mera. Tukirero. Bye. Bye. Thank you.